utakanyuireire ndoi nĩ karĩrita naruo rwa mwana nĩ nyina ũrũĩ wega. Nayo thabarĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũthiĩ kũhungura na Veronica ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Croydon, Surrey County, South West London, United Kingdom. Karibu. Wow, thank you. Yes. Mwiroreri nĩ ngũkũgeithia na ngwĩre njĩtagwo Veronica Kararo na nyumĩte Gĩthũngũri handũ hetagwo Karia Ikino Gĩthũngũri Kiambu district na njikaraga no gũkũ UK njikaraga Modern kana South West London na nĩ njikarĩte mũno area no tondũ ndokire gũkũ back in 1996 na ndĩrĩ gũkũ na niĩ no njuge atĩ ndokire bũrũri ũyũ ndĩna twana twakwa twĩrĩ Ian and Kevin na Kevin nĩwe warĩ mũkũrũ arĩ na mĩaka 5 na nuthu kana 6 if I can remember very well nake ũyũ mũnini arĩ na mĩeri 6 ndirikanaga wega mũno ndokire ndĩmũkuĩte na ngoi na ndiũĩ kũrĩa ndathiaga no nĩ ndarĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ndĩrathiĩ kũndũ gũthondeka mũtũrĩre mwerũ nĩ rũgano rũnene rwa gũtũma gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte njũke ũguo na ciana igĩrĩ nini na ndoka bũrũri ũyũ no njuge andũ arĩa maikarĩte bũrũri ũyũ mũndũ aingĩra na wĩ mwerũ mathĩna nĩ maingĩ na nĩ makweri nĩ ndathĩnĩkire tondũ ndoka nĩ ndakĩingĩranire na system na nyambe ngũreke hanini Veronica watwĩra gũkire na twana twaku tũrĩ twĩrĩ ũgakuĩte na ngoi na nĩ njũĩ mwĩroreri harĩa ena ciũria nyingĩ areyũria baba wa ciana ici kana mũthuri waku rĩ nĩ mũkĩte nake na nĩ watũhutirie wauga nĩ ũhoro warĩ mũnene hihi no ũkorwo ũkĩ-advise mũndũ ũkĩmwĩra nĩ ũhoro ũrĩkũ ũcio kũhutĩrĩria tu o hanini? Ngĩhutĩrĩria ndiũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mĩtheko ndethaga mũtũrĩre mwerũ tondũ mũtũrĩre wakwa Kenya nĩ wahanĩte ta wa inama na tũkĩhĩtania na ithe wa ciana na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũikarĩte rungu rwa mũndũ na akũheaga indo ciothe nĩ ndaikarĩte wega ndingiuga ndikarĩte wega ndarĩ na nĩ anjigĩire wĩra ndaigĩte harĩa Tom Mboya Street na ndarutaga wĩra wa typing services office services or typing, photocopying na no ndendagia all the side ndendagia imported clothes so I was doing very well no ningĩ twagĩkinyira handũ tũkĩhĩtania na mũthenya ũmwe wa mĩthenya ngĩkora nĩ akuĩte indo ciothe na ndaiga nĩ rũgano rũnene ũguo ngũhutĩrĩria igũrũ njuge nĩ ndakorire nĩ akuĩte indo ciothe na ngĩtigwo na twana twakwa twĩrĩ itoĩ kũrĩa ngũrora na itoĩ ndĩ wao na ndakira ũguo ngĩrigwo nĩ ngũcoka gwitũ gĩcagi kana ngũrora nakũ na ũndũ ũrĩa wandeithirie nĩ atĩ nĩ ndarĩ na mũrata wokĩte gũkũ mĩeri 6 hau kabere na ngĩmwandĩkĩra marũa ngĩmwĩra maũndũ makwa ti mega na ngĩmwĩra ndĩ handũ horu mũno tondũ ndĩna ciana igĩrĩ na nĩ ciana iraikaraga wega na kwaria mandiarĩ na certificate ngĩathire gwetha wĩra wa office
Ugigioka nginya guku. Murata wakwa agigwita. Ndugioka na ugigikinya bururi wa iria na nyama. Ni gutwaragwo ni bururi wa iria na nyama no ningi the reality was completely different. Tondu ndoka ni ndathumbukire muno menye wina ciana igiri na ona murata wakwa akiendaga kunjiga ndangiahotire tondu nake ndaikaraga ndari na nyumba nene uguo no nginya ingiethire gacira ga kuingira system na rugano ru naruo no rungi na ni ndakingirire system-ini na ndiikarire muno tondu ni ndacokire ngiheo nyumba ino guku njikaraga na kumanagia na hau nie gutire wira itarutite bururi uyu tondu ndoka wina ciana igiri guku ni ndangimenya gutire mundu ungitigira mwana andu othe nao mararuta mawira maware muoya-ini wari muturire muritu muno tondu ona ndaheo nyumba ndiari kindu uguo twikaraga na ciana ciakwa nyumba nginya itari na curtain ona hingo twendete kuhira nyumba tondu twari ona ka gas fire no Ngai ni mwega tondu no ndatindikanire na muturire ucio na tugikinyitana na arata angi no mageragira mathina ta makwa na ngenjiriria gwiciria uria ingienjia guthukuma wa mbere ni undu wa ciana no ndagiteithikire tondu ndakingirire system-ini na ndakiheagwo benefit iria iheanagwo no mbere wa cirora itiri undu ingihotire gugwikira na ni ndi muruti wira kuma mucii kuma tene uguo ni ndanjirie kurutaga wira wa mbere wakwa ndambire guthambia kapabu ngathiaga from 5 to 7 nigetha ngakorwo ningi njokete nyumba ugikinya 7:30 kana 8 njokete nyumba na ngahariria ciana ciakwa na ngacitwara cukuru ndanjirie uguo ngiuma hau ngicoka ciana ciakwa no ciathire ikinenehaga cikianjiriria primary school nginya uyu munini akianjiriria primary school na anjiriria cukuru ngiona ningi ni ndagia na tumathaa ingiongerera na hindi iyo ngianjiriria guthambia kuruta wira wa guthambagiria andu nyumba na wira ucio ni wandeithirie muno ni tuge tondu ndagithia muthenya ngicoka ngakigira ciana cukuru gugikinya thaa 9 tugagiuka tugagika ati ni ndathirie uguo ngiongagirira tondu ndiakire mundu mukirigu na muturire wakwa tondu uguo ndagikwira ndiagikarite uru uguo ucio wari mwanjiriria wa kwenda wa kumenyanira na bururi na uria ingihotire gwika at that time na ni ndirikanaga mundu muruti wira ndagaga muteithia Veronica ndangiahotire kuhingiriria maithori make aririkana maria ahitukiire na weru atuikanitie kuma aingira bururi-ini uyu mari na twana twake. Ndaririkana I know. Yeah, ndaririkana mutumia mu South Africa ndamuthambagiria nyumba yari ya fro ithatu yes, ndaririkana mutumia mu South Africa ari na nyumba ya 3 floors na ndamuthambagiria 6 hours twice a week na muthenya wa mbere riria aheire wira ucio ni akorire muthambirie nyumba yake wega muno ndetikagia ni nyumba yake ndamuthambiria na kuma hindi iyo tukigia ndugu muno ari na ciana cia exactly the same age na ciakwa na ni anjirie agithi kugurira ciana ciake nguo akagurira ciakwa na ni twatwaranire tondu ona anjiraga we uka wiki uria gwika ni twageire ndugu muno na mutumia ucio na ari interior designer na undu uria wari wa kumakania ni ati we mweru bururi uyu
na nduramenya who to trust nä thomete maå ndå maingä tondå ona twä ndå gå guo no ndiamũheaga ũhoro wa ma tondå ndårenda gũtinda ũkĩruta maũndũ maku nĩ arenda gũcera gwakwa ndingĩmũrehe tondũ ndigĩikarĩte wega tondũ ũguo akĩigua nginya nyũmba nĩ hĩndĩ ũretha mũikarĩre nĩgetha mwĩna twana twaku nĩgetha mũgĩe na mũtũrĩre mwega ũguo nĩ ndirikanaga nĩ arĩ ndakwĩra rĩ interior designer na nĩ acokire agĩaka nyũmba ĩngĩ na nĩ endagia nyũmba ĩyo na akĩnjĩra indo iria ciĩ nyũmba ĩno rĩ nĩ ngũkũnengera ciothe rĩu ngĩrigwo rĩu rĩ na nĩ arenda kũndehera indo icio na ndirenda oke gwakwa ndakone tondũ ndĩmwĩrĩte njikarĩte gũkũ mĩaka 5 na hĩndĩ ĩyo na ndigwĩciria ndaninĩte mwaka ũguo ndarĩ o mwerũ nyũmba yakwa ndĩahanaga na ndĩatariĩ na nĩma nĩaheire indo nyingĩ itamenyaga kũrĩa ngũtwara tondũ nĩ gũciheana ndaciheanaga tondũ ndirĩ mũndũ ndiũĩ nĩahete ngora nyingĩ mũno cicio cia interior designer na ndiũĩ nginya ingĩcitwara kũna ũrĩa ingĩka ndirĩ mũndũ ndũrĩ ũranyita ũhana wĩna twana twĩrĩ ũguo hakiri ciaku nĩ surviving by the day ũguo ndirikanaga indo nyingĩ aheire nĩ kũheana na nĩ ndaheanire tondũ ndiũĩ ũrĩa gũtwara na kanyũmba gakwa nĩ kanini na itingĩiganĩra ndaigire indo nini mũno no nĩ ndoirie tũ bedside table aheire na nĩ tondũ ndĩtũtwaragia tondũ nĩ ũndũ wa kũmũririkana rita rĩrĩ Veronica agĩciria atige gũthambia nyũmba rĩngĩ na arute wĩra wa healthcare assistant ngĩciria nĩ ndanoga nĩ gũthambia nyũmba ngĩciria nyingĩre wĩra wa nduĩke healthcare assistant again ngĩthiĩ ngĩyandĩkithia na agency na kuma hĩndĩ ĩyo ningĩ mũciĩ wa mbere ũrĩa ndandĩkirwo kũruta wĩra thiĩte kũruta wĩra mũthenya ũmwe ndaikarire hakuhĩ mwaka tondũ matindire makiuga nĩ maranyenda rĩngĩ na nĩ ndagĩthũkũmangire na ona kawĩra kau gakĩngũrĩra ngari yakwa ya mbere wega nĩ ndakimenyete gũtwarithia nĩ ndaũĩ gũtwarithia ngari kuma mũciĩ ngĩkũra gakari gakwa ka mbere na rĩu ndĩ wĩra wa healthcare assistant nĩguo ndeciririe nĩ ngwenda kwĩdevelop nĩ ngwenda kũgĩa na mũtũrĩre mwega na ndige kũruta mawĩra mau tondũ no ndaiguaga thĩinĩ wakwa maya timo mawĩra marĩa njathĩirwo kana njiguaga njiganĩire ni thekagia andũ ngĩra andũ mũthenya wakwa I'm so courageous atĩ mũthenya wakwa ngĩheo wĩra wa gũthiĩ kũruta wĩra ni ndĩ nursing assistant ndoririo kana nĩ ndaruta wĩra thibitarĩ ngiuga na ngĩtũmwo na niĩ ndiũĩ nginya kuoya blood pressure ndiũĩ kuoya temperature ndiũĩ kĩ no ndathire na ngĩnengerwo fomu atĩ patient oka ngamwandĩka demographics na kĩ na njoe temperature na njoe blood pressure na niĩ ndiũĩ no ona handũ ha kũinũka tondũ ndaiguĩte ta ingĩinũka tondũ nĩ heirwo wĩra itoĩ I remember very well ngĩ-approach ndagĩtarĩ ngĩmwĩra macini ici niĩ ndirĩ ndacihũthĩra macini ici no nyonie kũhũthĩra macini ici na akĩnyonia na ngĩtuĩka expert na kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩanjĩrĩria gũthiaga wĩra kũruta wĩra thibitarĩ with a lot of confidence so nĩ ndĩ ng'ano nyingĩ cia ũrĩa what courage can do tondũ na courage ya gũka na ciana ciakwa icio cierĩ ndatũraga my brother anjĩraga ndũngĩthiĩ kũndũ ũtoĩ na ciana igĩrĩ tiga ciana ũthiĩ ũmenye ũrĩa kũhana ũcoke ũgoka ũcoke ũkaiyĩra ciana ndaigua nĩ ngũtiga ciana ciakwa ngaiga aca agakĩnjĩra gĩtige ũyũ mũnene ũthiĩ na gaka kanini at least ũkaiyĩra ũyũ mũnene tondũ mũnene no aikare na cũwe ningĩ ndeciria nĩ ngũtiga ũyũ mũnene ngaigua ndingĩthiĩ akanjĩra gĩtige gaka kanini ũgĩthiĩ na ũyũ mũnene ndageretie kwĩrwo nĩ my brother ũrĩa ingĩtiga no ngĩigua ndingĩtiga ciana ciakwa ũguo ona ngĩũka nacio niĩ ndokire njũĩ twoka twaga kũingĩra tũgũcoka na ciana ciakwa na twaingĩra nyingĩre na ciana ciakwa so I have been a courageous person na ũguo nginya mawĩra marĩa ndanandĩkwo gũkũ mangĩnyandĩkagwo na my courageousness tondũ ndiendaga kuga kĩrĩa itarĩ njugaga
nekethie ngamenye uria marenda. Na Veronica akiona ni wega andandure kioneki giake makiria na ageciria acoke cukuru ringi. Akiuga maundu maingi ahotete gukorwo akigwatira ni undu ni ari ucamba muingi na gukorwo atari na guoya. Uguo nida ona hindi yo gi apply for nursing university, gi apply different ones, na funny enough sio the makejita. Na githie na ngika interview, ni menyaga interview ya bere devi nyandike essay ya nyandike just a simple composition kana ka essay ga kuonania why do I want to become a nurse. Na ndandikire hau ngiandika na ngirekia na ngineana na I passed. Na nidagithire Guildford University of Surrey. Na nidagithomire na qualify. Now I'm a registered mental health nurse now. Nigenda kiandiko dagituika qualified nurse. Then within my profession I developed myself. Todo ogo dakwira de modo akwenda komenya what else can I do? Ogo da qualify. I think I qualified back in 1995. Within 6 months, I've also started to become a mentor. I became a nursing a mentor. Girekia how I developed myself again, and then later on I trained to become a dialectical behavior therapist. And later on I trained to become a coach. So I have been developing. Na thutha wa Veronica kurikia cukuru na kwamukira thumbi yake ya uhotani wa ndagitari ni ambiriirie wira, na kuma hau maisha make na ciana ciake magicenjia na makiagirira makiria o nginyagia mwaka-ini wa 2012. Oka 2012 nidakoretwo riu da qualified to be a therapist, and I was involved in starting a service in Southwest London, St. George's. So things were going so well. I am looking after my children. I am developing myself. And to be honest, at 2012, I think I was at my best. When things were going so well, my older son, Kevin, was in university. The other one was in college in his... because he was 17. So everything was quite going well. Until that phone call. I remember Kevin was in Portsmouth University, and he was on his third year. And 2 weeks prior to that, so we used to communicate with what are you doing? What's happening? I had just for 2 weeks we were talking na ari na homa. Na toretoragia quite often. At the second week, he was still with the same cold. Gemolia, Kevin, how can it's unusual for a young person to have a cold that is going for 2 weeks. That's prolonging for 2 weeks. Eko goy will make sure odi kwa GP and you request a blood test. And I remember my birthday was coming up. I had bought a new car. Na the previous week so he was also excited to see the car I had bought. But then he called me and told me, Mom, instead of you coming all the way to Portsmouth, because your birthday is next week, why don't I come down myself for the birthday? So within these 2 weeks, we celebrate our birthdays. And it was now on that same day, on my birthday, he was coming down. And it is the same day, I think on the same day, he decided to go to the GP to have his blood test done. And at this point, I don't know what he was going through. I only knew he had a cold, but I wasn't living with him to see how it has affected him or how he was. So
it's on this particular day, and I remember very well this day, so vividly, because that morning I went to work, and I don't know how I felt. I sat on my desk and I thought, I felt something pass through my, you know, kind of yeah, in your stomach. I always think maybe mom has this kind of connection with the children. I don't know, because I felt something that came quickly through my stomach. I can't remember what kind of a feeling I got. And it came quickly, it passed very quickly, and then all of a sudden I felt I don't want to work, I don't want to do anything. So I proceeded to cancel all my appointments. All my clients, I cancelled that, or any clients I had to see that day, I cancelled. And I decided to go home. Gesiria gerere dukaini jeke shopping on my birthday. Mineda joke the kiruge kawaida nigetha. Kevin was coming down with his girlfriend. So and I remember quite 4 p.m. na nikuruga darugaga yeye kiuma shukuru agikora nikuruga dararuga akejuria mamu nikiuraruga na akiona ndugete irio nyingi muno akejuria irio ici ciothe mamu urarugira. So o hindi yo ngirwa ni kurikia ndarikagia kuruga niguo thimu yokire na ngiona ni Kevin riu ngikio ndi excited tondu kaingi okaga kanjira station ndithie ndimugire. Uguo ni ndaona thimu ndeciririe arahurira nigetha station ndemuge. Uguo ndakioire ndi very excited. Oh, hi Kevin. Hi mom. Akejuria, who are you with? Ngimuria, Nikki. Twina your brother. Thimu igitirika. Kiriguo thimu yore ni gutirika atinika kaniki. Geciria hure ringi akihura ringi. Hondu ha akorwo niwe igikorwo ni girlfriend yake. Ngimuria Dion, what's wrong? Dion yakianjia kurira. Now I became worried, and thimu yatinika riu ngietha namba riu ndirona namba tondu riu ni ndamaka. Oh, they how to get confused nigetha you call back thimu ikirira ringi. This time Kevin, he was very calm. Akijira, mom, can you find somewhere to sit down? Dimulia, what's the matter? Hideo, my kitchen was just there was a bathroom just next to my kitchen, so I just went to the bathroom and sat on the bathtub. Dimulia, what's the matter? Akijira, mom, you told me to go and get a blood test, and they have just called me. We are on a train coming down, but they have just called me and told me they suspect I've got leukemia. Thimu yako no kugo yagwire. Na ngigwa ndatuika paralyzed. Ngigwa gwika atia. You know, I became frozen because I didn't know what to say. Leukemia? I mean, I'd heard about leukemia. I knew what leukemia was, but leukemia? So, I don't know how long I sat there. Then I gathered courage. I took the phone. Now this time, Dion was calling me now. Nadirata kuoya thimu. So ngiuma ngioka ngikara in the sitting room. I called Ian, and then when Ian came down, I think we hugged each other and we started crying because I told him, your brother is in trouble. I couldn't tell him what trouble it is because I'm hugging him and I'm crying. Then I gathered courage. I called them and they told me they were going back. They have been advised to go back to Portsmouth in, I think, Queen's Hospital. Gimwera Madie, and I'll follow them. So
after kuigua ndoramenya uria gwika, you took it confused. Then I remembered, let me call a friend. And I called the first friend who was very far. Then the other one I called murata wakwa muno wetagwo Esther. And when I told her, she came running. Now, she came and organized us, me and my son. And within a very short time, we were on our way to Portsmouth. So, nitwagethire Portsmouth na tugethie thibitari. That's the first time I saw my son after quite probably a month. Now that is when I realized that na iria toni gwajirite nywa iria irio kihia rurimi. You notice da honaga. Ogo, this is the first, but he was looking very healthy. You wouldn't have thought he had something serious like that. The only thing I noticed is that rurimi rwake gimoria ni kie rurimi akijira mamdanywire iria gehia na hatikoretwo hakihona. So now that told me a lot. The doctors told us that they were doing more tests. So the following morning we go, they'll confirm or they'll tell us what is happening. I tell you that night, me and my friend, we prayed. I cried. I prayed. I cried. I was beseeching all the gods that the results would be different. Unfortunately, they gave me a call in the morning and they said they have confirmed that he had acute myeloid leukemia. I didn't know what acute myeloid leukemia was. I had to learn later. And the journey began there. Wow. Yeah, it was a tough journey. It was, yeah. Wow. Get to take a break. Thank you, mwiroreri na mutikiria Hungura Media. O tugithiaga na mbere na tukenda kuigua Veronica marikia kwirwo ni ndagitari ati result niguo uguo niguo cihana gwathiire atia na megucoka mwa ikinya rikuku. Rekitoka to take a break ni tugukorwo tugicokereria. Have you been looking for an affordable land suitable for commercial or residential development? The Oakfield Matu by Username Investment is an ideal project for you. The land is less than 10 minutes drive from Matu town and touches Thika Garissa Highway. Invest today in an 8-acre plot at a cash offer of 379,000 Kenya shillings. The property is value added with graded access roads, borehole, estate gates and perimeter fence. Electricity is on site. Book a plot with 40,000 Kenya shillings and enjoy a flexible payment plan. Title deeds are ready. Free site visits every Wednesday and Saturday. To invest, SMS Hungura to 20321 or call 0725 000 222. Karibu sana oreki mwiroreri na riu reke tuthie na mbere niguo tuigue thutha wa ndagitari kuga uguo niguo results cihana gwathiire atia na neko ikinya ririku. Karibu sana ringi Veronica. Yeah, the journey began. No ginya magiagithire na mbere na gwika tests. For me, it was a shock. Na no njuge ndathiaga ndaokaga ta zombie. Because it hit me so hard and I asked God so many questions because my son was at his prime. Things were going so well. I had worked so hard for the boys.
And I couldn't believe that that was what was happening. After all the struggle that I had come through, my one question to God was, why now? Why him? Why me? You know, all the questions you want to ask. But ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ mũno nĩ kuona mwana waku agĩthiĩ through such a difficult time, na no wende kũmũteithia, no wende kũmũkuĩra ruo, na ndũĩ how. It was so painful. Na nĩndirikanaga Kevin was, I don't know how to describe my son, Todo. During that time, ndĩrageria kũmũ-protect nake arageria kũni-protect. So, nĩageragia gũikara ena hinya akĩnyonia ena hinya, na niĩ nĩndageria kũmuonia ndĩna hinya, tondũ nĩndirikanaga ndirĩ ndaita maithori mbere ya Kevin. Ndathiaga bafu, washroom ngarĩra, ngethamba maitho, na ngĩhaka nginya lipstick. Nĩgetha ngiuma ngĩcoka rumu harĩa arĩ, ndagecirie na ndakone ndĩna, tondũ nĩndendaga akorwo akĩona hinya kuma kũrĩ niĩ. Na nĩndirikanaga the first nurse rĩrĩa prescribed chemotherapy, that's when it hit me that nema mwana wakwa ena cancer, ena leukemia. Na nĩndirikanaga nathi ũcio oka aikarire thĩ hau akĩ-explainĩra mwana wakwa ũhoro wa chemotherapy, ũrĩa ĩkaga, how toxic it is, how dangerous it is, maũndũ marĩa mothe ũtangĩenda kũigua. Na ngĩrora mwana wakwa aikarĩte, tondũ nĩndirikanaga aikarĩte ũguo ahingĩte maitho agĩthikĩrĩria, na ngĩona mwana wakwa maitho nĩmanjĩrĩria gũitĩka. Na ndiũĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩanyitire, tondũ mũtumia ũcio kana nathi ũcio akĩehera ĩyo rumu, nĩndaheire mwana wakwa encouragement. Ngĩigua ndikũrĩra na ngĩigua ndĩna hinya, na ngĩmwĩra ndũkamake, tigana na nathi ũcio, na ndoĩ, na nĩma ngĩigua nathi ũcio ndoĩ kwarĩria mũndũ na njĩra ya encouragement, tondũ ngwĩciria mĩario ĩrĩa nathi ũcio aririe hau yarĩ ya kũraga mwana wakwa ngĩmĩthikĩrĩria, because I'm a nurse. Ndĩarĩ mĩario ya encouragement kana ya hope kana yake, yarĩ mĩario ya kũmwĩra haha hatirĩ na wĩra. Na nĩndacokire ngĩrũgama ithenya rĩu, na nyonaga ta ndahandire mũhunjia, tondũ ndamwĩrire ha ndũgathikĩrĩria mũtumia ũcio oiga Ngai nĩwe ũnyitagĩrĩra mũtũrĩre wa mũndũ, nĩũkũhona. Na nĩ andũ aingĩ mathiaga marwaraga cancer ya leukemia na makahona. Ona ndingĩririkana ũrĩa ndamwĩrire, nĩ tondũ mwana ũcio rĩrĩa ndaririe ngĩaria nĩahingũrire maitho na agĩsmile na akĩnjĩra, Mom, we are in this together and we're going to make it. Na hĩndĩ ĩyo nyonaga tarĩ guo thabarĩ yanjĩrĩirie, tondũ arĩ Portsmouth, nake nĩndoigĩte mũrũ wa nyina nake acoke na gũkũ. Na rĩu ningĩ ndĩ torn between mwana ũrĩa ũngĩ London na niĩ ndĩ Portsmouth. No nĩndarĩ na arata ega mũno, tondũ he mũrata wakwa ũmwe Hortensia na ũmwe Susan, and I think each one of them came and stayed with me for a week. And ũndũ ũrĩa mekaga nĩ kũ make sure nĩ ndĩire na nĩ ndethamba, tondũ ndahanaga zombie. Ũguo nĩmanyumagĩrĩria na makanjĩra nĩũgwĩka ũũ, nĩũkũrĩa. Tondũ na ndathiĩ ndaikara rumu kwĩ Kevin, ndamuonia ndĩna hinya, ngiuma hau ndaiguaga ta ndĩna ihoronda kana, you know, I would only describe it as having broken glass inside.
So it was a very difficult time. The twacokire tukirequest aime Portsmouth nigetha areho haha King's College nigetha hote gukoragwo riu ngimurora na ngiinuka kuri mwana uyu ungi. So na magietekera na I think after it must have been maybe after 3 weeks nima transferred makimure King's College nigetha gikihote kuinukaga na ki ni joy dirutire wira mwaka mugima ndari na very nice boss who just told me to take my time and they paid me full time. They never reduced, even after 6 months they never reduced my pay, and I'm always very grateful for that support. Na leo ake transfer King's College, we went through chemotherapy. Na literally he didn't go on remission after the first bout of chemotherapy, and that's when the doctors told me Torudana the on remission the first treatment. So it looks like it's a serious strain of AML. Now that is when they told me they are going to start thinking about bone marrow transplant. But even at that time, need you or a bone marrow transplant, do you or a stem cell, do you or a godiagate, na ona majiro godagi chiridie moiga or a bone marrow na kogo nego di na bere, dio ya tele process. So aga godi remission, then no ginyagedire another bout of chemotherapy, as they were now thinking and planning to whether bone marrow transplant. So agithie chemotherapy ya keri, na ya keri ni athire on remission. No, as I said, gutiari na mationire bone marrow match. Daturaga digitari, so I literally used to live in hospital. In other words, dakinyaga digitari madama daidano kana dadita gaima kukedo da keda cia rucini goka rucini tano ima nigetha mwana uyu ngiathie thukuru na ndige ningi nidaruga na nindekoria ndeka njoke gugikinya thaa thita ngitwaragira mwana wakwa irio nigetha tucoke tutinde nake. Oguo ndirikanaga kindu kia mbere ndanotithire ni ati ndio niguo ndamenyire kihinda kiu niguo ndamenyire as a mental health nurse, as a therapist. I always used to see patients on the other side of the table. Magikwira o niguo ndiraigua, and I realized maundu maria manjiraga niguo ndiraigua. Tono ni ndokagira rimwe rucini no mundu ni okomaga ugathie slumberland ukarota maundu ni nomo, and then you wake up to the reality, and the reality is mwana waku thibitari nduiriria koima ndui guguthie atia na muturire waku ni upside down, gatuika frozen, ngaigua ndiru ndirenda guika, ngaigua ndiru kundu ndirenda guthie na ndikwenda kwaria na mundu na ndiraigua kwihubira na mirigiti na I just let the world just get away, fade away, or just go. No na ndakire uguo gacoka ngaririkana atiriri ndeka uguo ri mwana wakwa ekurorwo no, mwana wakwa ekurugirwo no yo ngiri ekurorwo no, uguo gokira taga zombie ngaethamba ngekoria gwika ndekaga maundu makwa uguo ta igwata ta kimashini uguo ria ukagira ugekoria ureka no thiini unduri ungienda uikare handu na ndugeke undu na ndukoime hau na ndugathi kundu na ndukarie na mundu tondu I was feeling overwhelmed. I was feeling
I was feeling very low. Na ogo ndakwera muturire ni wacenjirie no gicenjia tondu riu ukagira rucini kindu kia mbere ni kuhura thibitari nyambe menye mwana wakwa hana atia na araire atia ndagika mathaa maria ndimutigire angegire kuoya thimu ngaigwe ninge ni panikire. It was a journey that was full of pain. It was a journey, and I did this for 2 years, because with other organization 2012. Now, as you know, miaka eri going forward is tono kahinda kanini muno agire na remission ya kinyuka na ndigwicirie wiki igire ni ciathirire agicoka thibitari uguo miaka eri mwana wakwa aturire thibitari. Ona inuka ndageni na thiku igire agacoka thibitari, so uguo thabari yakwa yari ya thibitari all the time. Na niagire na improvement? Niagire na improvement tondu what they did the first time ukiaga bone marrow kwaga bone marrow match magika bone marrow ya itago ya cord transplant. That cord transplant mwana wakwa ni arwarire muno to the verge of dying. It was a very bad time for us. Echo transplantio, it reacted very badly. Mametaga graft, which is graft yoetago ni undu wa kiria wikiritwo kieru gikifight na mwiri waku uria original nigetha ihote kunyitana nigetha cihote kunyitana ko integrate nigetha mwiri waku o accept the new stem cells. And he fought, and my son fought, and we cried. And I remember there was a time dirikanaga ndathire bereo reke ngwire ni ati ni ndathire ni dirikanaga ndagitari akinjita akanjira, we are very sorry, we could not find your sons, we can't find a match for your son. Gemoria, why? We have checked the whole world's bone marrow registries na tutinona a match for your son. Gemoria, the whole world? What do you mean? The whole world you couldn't find? At that point, I never had the concept. I never had the idea. Dio at the TV or then the registration, you know, UK, America, Germany. Na hedio runi ko dasho kire kumenya ati bone marrow ethiaga na ethnicity. You know, if you're black, you match a black. If you're Caucasian, you match Caucasian, or Korean, Asian, or match Asian. So maundu itoe na koguo hedio ni gwanjerire andu airu matiregistaga ugo twina namba nini na namba nini yo gutiri mundu ungi match. It was so devastating, and I remember mauru makwa mahanire njeri ngigwa ndirenda kurugama ngigwa ndi uria ngwika ngigwa ndirenda to or just to fly away, just to fade off. Tondu ndaiguire riu ndonire riu hahatire na mwihoko ndi uria ngwika, I don't know what to do. It was yari news cia gukuhit so hard na uhoro ucio ni wahurire tondu ni ndiakiui na ningĩ ukihura mwana wakwa muno tondu nake onake riu ninde twatoi na nimoka nake mamwira the same. So no kihinda-ini kiu within that time nathi wendete one of the nurses wendete Kevin muno agioka akinjira atiriri he mutumia uroka thibitari na ni aroka kwaria uhoro wa bone stem cell transplant na ni wa Caribbean na no nyende uthikiririe uria ekuga uguo ni twayanire nie
ona na Kevin ona atekuigua wega na girlfriend yake tugithi guthikiriria oko thibitari tugithi guthikiriria talk yake hidio niguo ndamitire andũ a ACLT, African Caribbean Leukemia Trust, na mutumia ucio niguo arugamirie kihana rugano rwa mwana wake noria agite bone marrow noria mekire campaign ogwo akirikia kwaria ogwo makirikia kwaria nindatengerete muno kuriwe ngithie ngimwira nindaigua rugano rwaku na we are in the same position hari undu ungika ututeithie na hidio niguo mutumia ucio ACLT manyitire rugano rwa Kevin na makiuga no matuteithie na gwika drives cia gwethera Kevin bone marrow transplant na gukihinda kiu niguo ino no ma decide tondu ni agite mamweke ino ya cord transplant so kihinda giki cord transplant ni arwara muno ona tweciria ni de kuhona na ndaririkana muthenya umwe ningi ndathie ndagitari ajeta ajira kuringana na uria turona na uria maundu marathie Kevin de gutoria ningi hindio ni hindi ngidaiguire hatiri bata wa muturire ndiri no undu ngika na I can't take this anymore na ndirikana nindaigire mbuna na ngirira muno na aratakwa ni omokire tondu na ndagitari hendeto icio ni arimirwo ni uria ko ni handu akiuma na aratakwa mani supportaga muno mari on the waiting area gwiciria ni maiguire uria ni maiguire my reaction na magiukana nio majoire na ni hindi yo ngeigua ndigitwarana na rugendo ruru hindi ingi tondu ndaiguire ni ndorwo ni hinya tondu ndaiguire ta gutari na ho na riu ningi undu uria wathiaga ni ati riu toni nderwo uguo ni nguthie rumu ya mwana wakwa na ndathie ngumwira ati how will I face him kumwira ati gutire na ho na maundu ni ma ndagitari na hoteva uhoro no wathira no Ngai ni mwega tondu ni ndahotire guthie rumu reta na aratakwa ni manyitirire muno na ngithie na tukiaria ndia mwirire uri ni nderirwo ni ngigitona kuhoya na ndirikanaga kihinda kiu ni akurire through na ki pull through na ugituika ningi ni athie on mission no na kiinuka no ainuka ni athiaga for 2 weeks I think 2 weeks ni athiaga every third day guthie kurorwo na ndirikanaga hindi ona ni ndakorwo ndacoka wira literally now the second year ni ndakorwo ndacoka wira na tukitiganira muthenya ucio ni athiaga check up na ni ngithie wira na ni ndendaga thimu njeru na tondu atanarwara no arutaga wira Carphone Warehouse uguo ni uhoro wa thimu uguo twarikanire ni ngumira wira tutungane Saturn nigetha akanyonie thimu iria guthi kugura na twatigana ruciri ni arathi ni ndatinje ngimugurira thimu nigetha anjire uria eri tondu ndakoragwo ni very no uikaraga hindi uikaraga uhana uguo na muthenya ucio ndatinje ngimugurira thimu kona ndaracokia thimu na nindajirie kumaka ngeni uria muciari ngenja kumaka ngiriguka iguthiria atia ngageria kuhura ngeigua ni ndari muri kuruta wira uguo ni ndaikarire akihurira riria amenyaga ndi hakuhi kuma wira nigetha njire tutungane ngimuria Kevin niki ndatinda ngikuhurira na ndoroya thimu na niguo umaketie na tona kendaga kumakia kinjira thimu yakwa ngakireke tutungane Saturn ngimuria guthiria atia wirirwo atia ndajeje kinjira mamureke tutungane no ngimenya ugwa njira something somewhere is not right githie tugitungana ngoro yakwa yari tuhite muno na tuonana I think
I just hugged him. Gemwera, tell me. I remember Akedora, Akedira mom, I'm sorry. The bad cells are back. Our visit to Carphone Warehouse was done in silence. He conducted himself very well. Akibagaini thimo nake tugicoka tugithie tukiingira ngari tukiinuka nindikanaga twaikarire tukiraniire tondu ni ndirarigwo uria ngumwira na kinirarigwo uria kunjira na kinjira muthenya ungi nero acoke thibitari uguo ona ni ndiagithire wira tugicoka thibitari. Now this was the next leg. Na ruo ruingima rwa muciari akiririkana irigithathi ria nda yake agitariria ni arauga ndangienda muciari ungi uriku gukorwo akigerera ruo ta ruu. Ni undu ucio ni aramwihoya mukorwo mukiyumiria na mukiyandikithia kwa wuingi niguo muhonokie muoyo handu. We started another journey, but this time I remember something kicked in me. I went back to ACLT and we started a campaign to get him to see whether we can get a bone marrow. I was so determined and quite desperate, and yeah, we did the campaign. The ACT helped us to magituteithia guthie the national news. Nenidrikanaga, the ITV took up the story. The BBC and the local newspapers na tugekada on a drive na 500 people registered in 2 hours to make the PCA church in East London. I was so hopeful. But the most devastating thing ni ati utiare na facility yaku koro digitally tene how the situation was. I always think that nitogiendite Kenya gwika Donald Drive tondu kuu nikuo kwari na chances no much, but it was too late. Despite the efforts that we made, we were not successful. Na mwana wakwa ni athire na mbere na kudeteriorate tondu makorire cells matioragite cells iria ciari in the brain, and then they started to multiply, and eventually he couldn't speak, and but one of the things that I'm very proud of him, even on his sick bed, he wanted to encourage people and young people to register to become stem cell donors. And he used to say again and again that even if he doesn't get a donor himself, then somebody else could benefit from those who would register. I would love for people to go out there and just register and to save my life, sort of thing. But if they don't manage to get it in time for me, then
at least it can help somebody else. I'm always hopeful, thinking that, yeah, somebody will come forward and I'll have a match. He often said he didn't want anybody to go through what he went through. And yeah, we did our best, and on 20th of May 2014, he passed on. Wow, that's very sad. Veronica, na Ngai nĩ akũhotete gũkorwo agĩkũhengere that comfort ĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo wĩnayo. Na one thing I have noticed with you is that you know, nĩ rũgano rwĩna kĩeha mũno, rwanĩ affect na nĩ rũroko affect nginya mwĩroreri, and especially mũndũ nginya wĩna mwana kana mũndũ wĩna connection na ciana, mũndũ wendete ciana nĩ ekũigua the pain. No twende kũmenya atĩrĩrĩ Veronica, hĩndĩ ĩyo lose speech yake, lose speech yake kwa kawaida kaigana atĩa? That is usually my difficult. So the cells, the way I remember it, they said the cells were in the brain. So this jaw could not come together, and I was wondering why. And I think as they spread, they now was affecting his brain and you know his head. Let's say. Then I remember that they have tried everything and this is it. Pop out kumagaria ndumokete kumwona. Gishoka gikore na aratake. Agishoka aratake makiuma nigetha mandige nake. And at that point nigwajirire mom Professor Professor Moffat. Professor has been, and he looked me in the eye. Akijira, Nejira, they can't do anything anymore. And I've got 2 weeks. For the first time, I looked at him, and that's the first time I ever cried. Mbere ya mwana wako kumũrĩra arwarire. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ yothe ndarĩragĩra washroom ngethamba. But this time is the first time. And I remember I fell on his chest and I cried my heart out. And my son held me. That was... And he took it so strongly. And what I learned later on with Todohe, there is a counselor who from Macmillan who used to see him. He's the one who told me, your son was not worried about him, he was worried about you and Ian and his brother. And I remember that day he asked me, can you ask Ian to come, and I want to talk to Ian. I don't know, do you remember you? No. Na keinia heire hinya tondu ajiro ni acokire kira aratake na aratake othe magioka thibitari. Mwana ucio wakwa agithiurukirio ni arata othe na akimera uria merire na kuma hindi iyo I think ni guru. After that I think aregire kwaria for a period of probably 2 weeks. Torondari kanake akiremwo ni kwaria ruaga textaga. It was difficult. It was a difficult time. It was a difficult time. Well, yeah, Veronica ni ndwari muritu muno Veronica. Especially kuona mwana waku atekũhota kwaria na
you know, ru ni ruo tutakienda mundu o wothe agikorwo akigerera, kana ni mwana waku, kana ni mamu wanyu, kana ni murata waku, kana ni mundu waku wa hakuhi, ndungenda kuona ati you know akomete uriri na urarigwo ni uteithio uriku ungimuhengere, na ni uramenya biu ati thiini wa thi no hari na mundu umwe ungihota gukorwo akimunengere match ya bone marrow na ahote gukorwo agisave life ya mundu ucio. Na ni undu wa maundu macio mothe Veronica agereire kana jani yothe akorirwo akigerera, Veronica ni amwire gukorwo akiwalk in a kana akiambia an organization ya we gukorwo ukiregister teke we atwerethere makiri jani yothe ndathire through koroni ndoyo uria njui muthenya wa umuthi hihi maundu ni mangiathire different no ni ndarikirie kumenya ati ni twikaraga na rota of ignorance na kwina maundu maingi muno tutakorwo tukimenya na rimwe kaingi ni ati undu uria ndathomire ni ati tuonaga maundu makihappen tukamona news-ini ukaigua ng'ania ni aroragirwo kana kuna kurathiriona no tondu maundu mo matikuhutĩtie wonaga these things are happening to them no riria undu wa happen kuri we ugakuhit niguo menyaga he ndiroe niguo andu aria angi maigua kana ndiroe uhoro uyu kana ndiramenyaga uguo koguo nani ndanaigua uhoro wa leukemia ni ndoe leukemia ni cancer no tondu ndaiguaga ngeciria leukemia ikikaga kuri andu na kuu uguo uguo ndwari hatiri hingo ucio wari in my interest kana ati nyende kumenya leukemia niki no riria uhoro ucio wahutirie family yakwa ni ndamenyire uhoro wa leukemia na hiyo niguo ndarikirie kumenya kwe maundu maingi muno tutamenyaga tondu ni ndio uhoro wa bone marrow transplant kana niguo itagwo thikũ ici itagwo stem cell transplant ndio ithiaga na muno na your race kana ethnicity na muno makiria kuria umite uguo chances cia Kevin at that point kuona match ona ndiamenyaga ati ciari very slim tiga riria ru ndagitari anjirire ati andu airo matie register andu airo aria me register ni andu anini muno hindi yo niguo makine na ndaramanya riria mwana wakwa gutari na chance ya gwika undu munene kana undu tungiekire munene wa kumuteithia uguo kora maundu maya ni toi na ithwe enyewe andu airo tukehariria na tukamenya ati undu no utukore na tungika atia niguo ndeciririe ni tukunidi community itu imenye maundu maya nigetha tukoragwo tuwe uria guthiaga na nigetha mundu angigia na leukemia ona no agie na chance ya go survive tondu wathoma statistics uraigua mundu muiru na mundu mweru magirwara eri marware leukemia mundu mweru ena nearly 90% ya kuona match mundu muiru ena less than 20%. Ugo ni percentage nini muno na wacoka wathikiriria warora ukone ta Africa gutiri kundu kwi registry one mwe ya andu magihota kwi register nigetha no mahote ku donate stem cells. Riu ugekora mundu muiru handu horu muno especially wagĩa na leukemia na gacoka gathi Kenya gathikiriria ngano cia andu aria magiaga na leukemia Kenya ona mathondekwo na chemotherapy anagikorwo kwanja ni ta acute myeloid leukemia kaingi ihonagio ni igihonio ni transplant but chances cia mundu ya Africa kuona transplant ni 0. Ugo andu aria me Africa maroraga leukemia aingi ni gukua makuaga tondu haratikiri na ona you can't even think kana ona ndagitari ndarona bata wa gutinda agikwira uhoro wa transplant tondu na ndungi afford na gutiri facility na gutiri kindu ta registration no nginya riu taithu tuguku in the west ngiona ni uru agikorwo mundu ungi no arwarie mwana tani na akorwo agithiira the same thing ndathirire uguo niguo tweciririe to form this trust nigetha to educate andu to inform andu to create awareness na to encourage andu kwi register nigetha you can save a life
no tuhonokie muoyo wa mundu no mwana waku ta wakwa no arware rucio na o handu angithie no mathie in the registry na one match ndakahane ta mwana wakwa utonire match uguo that is the reason turutaga wira ucio wa create awareness guthomithia andu na kwira andu stem cell donation is such a simple process ni kaundu kanini muno na tondu andu maiguaga bone marrow transplant mageciria ni uguthi gutinio mahindi ago urutwo bone marrow uguo andu ni mamakaga maiguite bone marrow no tuthomithagia andu kumwira bone marrow kana stem cell thiko ici maundu ni mahuthire technology ni yokire kuguthia maundu na stem cell donation ikoragwo iri undu muhuthu muno tondu ni ta kuheana ni toria ungiheana thakame ni twiraga andu ati ona thakame tutiheanaga turi andu airu na ni tukunidi oneo tukaheanaga tondu tari wikiririkana mwana wakwa ethibitari no gwire ni aheirwo thakame o hindi akaheo thakame tondu tari murimu wa thakame tondu leukemia is a blood cancer na andu othe mageragira blood cancer kana murimu uria wetagwo sickle cell na kaingĩ unyitaga andu airu andu acio ni manindaga blood transfusion so often na ni manindaga platelets na kiuria kimwe ndeyuririe ni atiriri thakame no yothe my son aheagwo ri na platelets ici ciothe aheagwo ri ciumaga ku ithe ciumaga kuri andu na andu aya ni ariku angikorwo ithuĩ tutiraheana uguo ni kiguo ndagire na twagire na kiundu kiu gia kuga let us encourage our people let us educate our people reke tuthomithie andu aitu reke to create awareness yati ni kuri na this problem na ithuĩ turi andu airu ri no tutuike our own solution tondu tutingeterera muthungu atuheage solution ya maundu nginya maria ithuĩ mwe enyewe ona kiendaga ndangihota tondu angikorwo thiaga na ethnicity ri muthungu ona register ri hatiri hingo stem cells ciao ingiteithia mundu muiru no stem cells cia mundu muiru no iteithie mundu muiru nie tani hakwa njikaga nigetha angikorwo he muciari ungi ndakanathie through uria nie ndathire through Kevin wakwa nake ndendaga mundu ungi take agathie through uria athiaga through uguo na trust ino twamikirie ni undu wa legacy ya Kevin na wishes iria ari nacio tondu nginya ni anjitie ku form website hindi yo nigetha encourage andu anini na nikio tweciririe why can't we take his legacy forward and why can't we educate and create this awareness no go niguo tukoretwo tugika na ni twiraga andu ati kwiregister ni uhoro muhuthu muno ukunidi o kuga ni wetikira na warikia gwitikira utumagirwo swabs ugekira haha ugaswab kanua ugekira bahasha ugatuma no ria mekaga ni they just take your dikwenda kuhuthira jargon ya ndagitari kana ya mathibitari tondu ti andu ingi maki understandaga no kire maroraga ni biological your specific and individual biological markers na nicio mathiaga marora cietagwo HLA tissue typing eyo mona marora niyo mathiaga makamihe code makamikira in a register and that's it nduri ndungi kunidi gwika riu uria guthiaga ni ati hangirwara mundu togu maicani arwarire na moyaga biological markers ciake marora uria ihana na code iria mamcihe makarora registry-ini kana ni kuri match ira match ino ya patient egigithie gwire yaku gutuike ni uramatch patient ucio hindi niguo magwitaga magakwira twina murwaru na ni we register rina no wende go save a life and at that point you can say yes or you say no or you guys yes or you have to consent tondu matigi hatiri higo magi ko force uheane utekwenda kire mekaga no go test kana you are in good health. Yeah, so they will do a physical health checkup just to find you are okay and you are healthy. One okorowe healthy and you want to donate ni undu munini muno tondu ikaraga machine-ini ukarutwo thakame yaku
thakame yaku mai meheaga ikaingira tube-ini igeraga macini iho macini iyo igathie ikagayania thakame iyo ikaruta iria cietagwo stem cells na nicio white blood cells magaci separate ici ingĩ ciothe ũgacokerio na guoko guko na ici meheria ici white blood cells though nĩcio irendekana nĩcio rĩu mathiaga magekĩra magathiĩ kũhe patient ũrĩa maheaga patient thakame ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ atĩ 4 days before you donate nĩhe tũcindano maheaga mũndũ to gũtheca haha big muscles cia stomach tũcindano tũu nĩ twa kuongerera the white blood cells ũguo mwĩrĩ waku ũka-produce more white blood cells ũguo ona magĩthiĩ gũkũ-harvest mara-harvest extra iria ũhotete kũ-manufacture within the last 4 days ũguo nĩ ũhoro mũnina ũtĩkaga kĩndũ mathaa mana tondũ na ndinakwĩra twaga bone marrow ndinakwĩra rĩngĩ twaga bone marrow ya ĩno twethaga nĩ maheire Kevin ya mũrũ wa nyina tondũ mũrũ wa nyina nĩ adonetire no na adonetaga a half tondũ ndamumatchaga they couldn't match, it was half so it was 50%. na mamuhe ndarutire wĩra tondũ ĩgo yarĩ ya 50% na no ĩgo ningĩ nĩ thĩinĩ wa chemotherapy rĩrĩa mamwĩkĩte matiahotete kũnina cells within the brain. Ũguo match yendaga ĩkorwo in between kuma 95 to 100. Nayo mĩaka ĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo wĩ nayo nĩguo we ũkorwo ũkĩyandĩkithia gũkorwo ũgĩteithĩrĩria mũndũ hihi ũngĩkorwo ũkĩbatara ũteithio wa bone marrow nĩ mĩaka 17 nginya mĩaka 55 nĩ kuga nĩ mĩaka 17 kuma mĩaka 17 nginyagia mĩaka 55 no ũkorwo ũkĩyandĩkithia na nĩguo ũtuĩke wa kũhonokia muoyo wa mũndũ handũ. If you're 17 to 55 and in good health, you don't have these major illnesses, like cancer, diabetes, heart problems, just the major, maybe HIV and all that. If you don't have those major illnesses, and if you're in general good health, you can register between the ages of 17 to 55. Okay. With Anthony Nolan, I think they start from 18 to 35. With the British bone marrow, I think registry is from 18 to 40, if I'm not wrong. So those are the age ranges. Okay. Yeah. Okay. Wow. No wakigwa mwiroreri na muthikiria we uratuona na gikorwo we guku mwena wa UK na fifiu ni uraigwa no wende gukorwo ugisave moyo wa mundu utekumenya kana hihi moyo ucio urathi gusave hihi ugateithia murata waku kana mundu waku wa hakuhi muno makiria kana hihi mundu wendete muno na ririkana ati weka wega niwe weika ni tondu ona wa save mundu utoi nawe nduwi kana ciana ciaku kana generation yaku ni kuri mundu ukeyumiria na atuike wa kumasave ni tondu ni njui ati kana kiugo kia Ngai kiugaga ati maundu maria ukoragwo gika ni urihagwo na urihagwo gikabu gikiritwo gikindiritwo na gika pressed down, well shaken and overflowing kiyurite na gigaitikirira kiugo maundu maria mega ukoragwo gika onawe no ukarihwo na ndukauma thino utarihitwo maundu macio mega na vice versa hau ndikwenda gugitenderia muno wewe mundu mwega. Na riu Veronica ri no twende utunengere website yaku na website na ritwa ria foundation iyo wamitire na Kevin etagwo Kevin Kararo Leukemia Trust. Baby.
ni nguga nä thengiå mwäroreri nä gå thikä rä ria na ngå hopu rågano rwakwa kana å guo ndaria kwä må ndå å ngä teithä ka na må no makä ria no å hutio wä cirio nawe no wende kå honokia muoyo handå å toä må ndå å toä tondå to nginya tå korwo twä na mbeca må ndå nä ateithanagia na kä rä a nakä na thakame ĩrĩa Ngai atũhete ĩgeragĩra mwĩrĩ itũ nĩ free. Icio stem cells Ngai akũhete ũgakorwo ndũrĩ na problem nĩ free. Na no ũrute ũteithie mũndũ na niĩ ingiuga atĩ korwo ithuothe twagĩa na meciria ma mũthemba ta ũcio na njuge rĩrĩa ngoretwo ngĩruta wĩra ũyũ ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ atĩ nĩ ngoraga mũndũ tondũ ciana cia gũkũ nĩ thomu nĩ ngoraga mwana megũkĩte handũ na nyina twaria ũhoro ũcio na ena mĩaka 18 na ara raini arenda gũcaina ũgakora nyina nĩ amweheria raini-inĩ na ũhoro ũcio nĩ ũmakaga no kahutia ngoro mũno ngoria mũndũ angĩka ũguo nĩ korwo mwana ũcio wake eheria raini-inĩ akĩenda kũregister angĩrwara rũciũ rĩ akorwo thibitarĩ no arenda stem cell donor ũngĩigua atĩa ũngĩkora mũndũ ũngĩ no areheria mwana wake raini-inĩ ngakĩũria reke tũririkanage atĩ maũndũ nĩ gũtũkora matũkoraga tondũ ta niĩ maũndũ maya mangorire oro ũguo niĩ ndiecirĩtie thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa atĩ no kũgĩe na family itũ no kũgĩe na leukemia gwitũ gũtirĩ cancer niĩ ndiendaigua mũndũ mũrwaru cancer gwitũ mũciĩ na kana ona kũrĩa mwana wakwa aciarĩtwo ũguo ũndũ ũcio ũguo woiga nĩ gũka ũkaga na wangorire hi na hi ndingĩendire gũkorwo ndĩ that position na rĩrĩa mwana wakwa endaga bone marrow ndoragia narĩ korwo kũrĩ mũndũ ũngĩ-register mwana wakwa one bone marrow match ũguo ngoiga atĩrĩrĩ andũ ta acio mekaga ũguo kana ũngĩciria gũkorwo ririkana atĩ rũciũ ũndũ ta ũyũ no ũgũkore na gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo nĩ ũndũ ta ũyũ na maũndũ nĩ gũka mokaga he mũndũ wanjĩrire hĩndĩ ĩyo ndageragĩra ihinda iritũ mũno nĩ my niece wanjĩrire akĩnjĩra na nĩ ndirikanaga kiugo kĩu anyũmĩrĩirie mũno akĩnjĩra atĩrĩrĩ aunty maũndũ makoraga andũ kiugo kĩu kĩmwe tu ũguo maũndũ makoraga andũ na no magũkore rũciũ ũguo reke ona matanagũkora rĩ ĩka kaũndũ kau woiga wĩke kaũndũ kega nĩgetha hihi maũndũ mau no mage gũgũkora na ona mangĩgũkora rĩ Ngai no akũrathime nake mũndũ ũngĩ ona ngoro yaku ndĩngĩgũteithia we mũndũ ũngĩ nake no akorwo registrĩte ũteithĩke tondũ rĩrĩa wahanda mbegũ ndũĩ mbegũ ĩyo harĩa ĩgakũra na wahanda mbegũ njega mbegũ ĩyo nĩ ĩgũcokagĩrĩra. Veronica akauga atĩ Kevin wake ndakuire oro ũguo hatarĩ na gĩtũmi nĩ tondũ Veronica nĩonire mũtũrĩre na njĩra ya mwanya mũno makĩria na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ athiaga akĩraga andũ meyandĩkithie nĩguo hihi makanahota kũhonokia muoyo wa mũndũ ũngĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ ta ũrĩa Kevin arĩ naguo. Na hihi mũndũ ũcio ahota kũhonoka na atũre muoyo. Nĩ ũndũ wa we ũgũkorwo ũkĩyandĩkithia kuga atĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũkĩhũrĩrwo thimũ gũthiĩ kũhonokia muoyo wa mũndũ. Ndĩciragia Kevin akuire in vain, ndĩciragia akuire nĩ ũndũ wa ũndũ mwega wĩkĩke. Na nĩgetha andũ aingĩ makanatuĩka kũhonokio. Ũguo nĩ nyũmagĩrĩria hau mũno na ngaigua ona rĩrĩa ndorwo nĩ hinya ngaigua ũndũ ũyũ nĩ ũnjĩkagĩra hinya atĩ nĩ ndĩenda gũkĩra menye kũrĩ mũndũ ũngĩ register. Ũguo kiugo kĩu nĩkĩo ingĩenda kũrĩkia nakĩo atĩ reke ithuothe let us do something, let us impact our world, let us impact our families, our communities, and we don't have to have money. All you need is what you've got, and we've got a lot. Thank you.
Wow. Thank you muno mwiroreri ni gukorwo ugituthikiriria mathaa macio mothe watuthikiriria na tukwihoka ati ni wathoma kaundu kana ni wathoma maundu maingi muno ni miaka migano na mithiru kuma Veronica Alus mwana wake na ni wona fiu ruo ruri thiini wake araigwa tari undu ra happenira tutingenda undu ucio ukorwo kihappenira mundu uriku kana uriku na ni undu woguo ndukamairirie itikira tukuregister na Ngai ni gutuika wa gukurathima na riu nginyagia hindi ingi nie njitagwo Shiro Stuart tugacemania hindi ingi thengio muno Ngai amurathime na mwike maundu manene bye bye. Pura matora ine,